Afilipi inya ithathatu ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na eria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithiria ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tutangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai, na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya. Kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru. Ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie. Ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha. Mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha. Twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu, makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria,
tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Naguo thikũ rĩrĩa waikũrũkire
kira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Kariria manyariragwo yũthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Bishop John Githiri. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya ũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe,
ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndigerekanagia, ndigerekanagia na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa thamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Shaitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Shaitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ ndatigirio harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki,
we otari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka twanyiha muno Ngai witu twanyiha muno muriithi mwega twanyiha muno Jesu witu twanyiha muno we oturaga muoyo twanyiha muno Jesu kigongona kiama twahoya gutherio niwe twahoya gutherio niwe twahoya gutherio niwe tutherie Ngai ni tondu ni uri hinya theria kigongona giki theria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria turanyitanira nao mari kigongona-ini na aria mari TV-ini ona aria mari mwena-ini wa online othe me guoko-ini gwaku Ngai twambararia moko maitu na iguru twakwira turekere Mwathani ni twahera mawihia na mawaganu maitu ni twahera kuna mathani maku 10 Ngai tuiguirire tha muriithi mwega tutikurumirira andu mena mwiri na thakame tukurumirira kiugo giaku Ngai kiria gutari hindi gicenjagio na kana gikagaruruka tukurumirira mugambo waku muriithi mwega nduri hindi Ngai kigongona kia mongi tutiganiria we niwe tukurumirira ni twarega guturanirwo na aria marainamirira mihianano ni twarega gutaranirio na aria matakwendete ona atia tutigutwarana na aria matetikitie tari icoki rimwe twikiritwo nao tutikuingira gikabu-ini giki ni ndarega Ngai wa iguru ni twarega kuingira gikabu-ini giki ni twarega kuingira gikabu-ini giki gutiramakania kiogothetwo na ndigi mithemba iriku tati we wi Ngai na ni waguuritie we wi Ngai na ni wonanitie we wi Ngai na ni waritie ni ndakwinyihiria muno we muriithi mwega ni ndakwambararia muno we mwene thayu ni ndakwinyihiria muno we mwene uhoti ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na gutiri ritwa ringi tario wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu ndarekereria hinya wandu aya gutaukwo na ugi umanite na kuriwe ni undu wa mahinda maria turi ni undu wa mahinda maria turatura ni undu wa mahinda maya maithiriro Jesu turirikane ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu gutura tugukenetie Ngai wa iguru tutekũinamĩrĩra mĩhianano tutekũruta magongona matagũtĩithagia na matakũgocithagia tũgĩkwambararia mũno na tũkiuga wĩ mũtheru wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twaregana na roho wa mathĩna maria turahurwo namo mathĩna maria andu aku maraikĩrio nĩ twamarega twamahũndũra na kũrĩa arĩa maramaikia twaregana na magongona mothe ma Saitani roho wa thĩna nĩ twoima thĩinĩ waguo arĩa mararuta magongona nĩgetha tũthire tũtiethira gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo nĩ tondũ we wĩ Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai ni wega ni waragia iroto-ini na cioneki-ini ni uguuragia maundu maria mahithe ni thengio ni tondu ni uguuragiria maundu maria andu aku maragerera thiini wamo no uguuragiria mibango ĩrĩa ĩrabangwo ĩtarĩ ya gũkũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-inĩ maku arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndamaneana harĩ we mũrĩithi mwega arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya gatũrũme wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo Jehova nĩ mũritũ no nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa gũkirĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ĩkĩra andũ aya mũrigo wa mahoya
nĩ tondũ wa gũtirĩrĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Matue itugĩ cia wĩra waku, ũmatũme maru-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, ngurunga-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩgongona, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe megũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maria na arĩa matarĩtie me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Kũiganĩra nĩwe ũheanaga, gwĩcokia nĩ gũthengio thengagia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ ndakũnenehia, mũrĩithi mwĩhokeku nĩ ndakwambararia. Mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, mabataro maitũ makĩoywo nĩ araika aku atheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tuoerwo mabataro maku ohorwo, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mĩrimũ, nĩ tuoerwo ibataro rĩa kwehererio mathĩna, nĩ tuoerwo mabataro ma kwehererio mathĩna, nĩ twehererio maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twehererio wara wothe, nĩ twehererio ũhinga wothe, nĩ twehererio wara wothe wa Saitani, mĩtego yothe ya ndaimono nĩ twehererio. Reke rĩoywo rĩrĩ ibataro nĩ araika Ngai arĩa maceraga mũthenya na ũtukũ makĩoya mabataro ma andũ a Ngai, gũgĩkinya thaa 4 mamaigagĩrĩra metha-inĩ ya ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke twehererio mĩnoga ya wĩra ũyũ waku, rĩu nĩ ibataro. Reke twehererio mathĩna na mathirĩ, rĩu nĩ ibataro. Reke rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, ona ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndirĩ hĩndĩ ngũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Jesũ mũnene wa nene, we ngumo yaku nĩ ĩtũũraga, no ngumo ya andũ athĩ nĩ ĩthiraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai. Ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai, ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai, indo-inĩ citũ wĩ Ngai, ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai, kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai. Nĩ twanĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũkenerera mũno Mwathani, nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ, na tuoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ, tũtigũtorio nĩ mĩhianano, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigũtorio nĩ nduma. Twambarario theri wa matu-inĩ, twambarario theri wa Ngai witũ ũtũrĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Rĩrĩa kũrĩ nduma, ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre. Rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra, we Ngai ũtũtongoragie. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya, tũtiragĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa twarwaria ciana, rĩrĩa twarwaria aciari, rĩrĩa twarwara, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere.
marĩithio matungate no mamenyerere, naguo wĩhokeku waku reke maigane, wega na riri waku reke maigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ. Ũtũrĩtie maru, ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwĩra nĩ Ngai. Na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige, watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa
Theophilus TV manyitanire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetekera kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona anene othe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ, nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya irĩa irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, nĩwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku, nogoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua magũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa Ngai. Arĩa kwa warĩ rũcinĩ thinacara ĩrorete, na arĩa kwa warĩ gũkĩa kũrakĩa, na angĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka, na angĩ kwao nĩ ũtukũ, tondũ tũthiaga tũtiganĩte na mathaa matiganĩte. O ithaa rĩrĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ, gũtekũmakania nĩ ithaa rĩrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ akũgitĩre mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ, na Ngai akũgitĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na akũririkane, na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wawe warahũkĩte, we ũtanogete, we ũtaiguĩte ũkĩmboeka, we ũratuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ndũratuĩria kĩrĩra harĩ andũ. Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ akũhete kanya, na Ngai nĩ akũhete ihinda, na ihinda rĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage. Mahinda maya kwĩ hĩndĩ tũkũmetha tũmage. Ũguo rĩu ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ gwĩka wega nĩ meke wega. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ makĩaria ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ũtekũmakana, ũtegwĩtigĩra ũrĩa thĩ kuuga na ũrĩa thĩ kwaria. Ndũkamakio nĩ arata maroria atĩa, nĩ andũ aitũ mekuga atĩa, nĩ andũ arĩa tũtaĩra nao mekuga atĩa. Ũmakagio nĩ andũ ũkaga kũmakio nĩ Ngai waku. Tigaga kũmakio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩngwendaga tũcoke thutha hanini. O ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia 32 nĩngwendaga tũcoke thutha mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tũcoke thutha ĩta reference ya ibuku rĩa Jeremia, na nĩngwendaga twaranĩrie ũndũ wĩ haha niĩ nawe, na tũcire, tondũ andũ a Ngai nĩ kwaria maragia na nĩ gũcira maciraga. Kwĩ mĩrigo andũ matitikithagio ĩtarĩ yao. Kwĩ magerio andũ mahĩtũkagĩra thĩinĩ wamo matarĩ mao. Kĩgeranio ti gĩaku no nĩ ũragĩka. Ruo ti rwaku no nĩ ũrarũkua. Thĩna ti waku no nĩ ũragerera thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo na matarĩ mũnyaka maũndũ-inĩ. No nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũnyaka wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũrathime. No niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ arĩa Ngai endete. Tondũ Ngai ndarathimaga ahoi mĩhianano. Mĩhianano nĩyo yambararagia andũ ayo, no ũkaga gũtaũkwo nĩ kwambarario kwa ndaimono, no tugi wa ndaimono, ũkona tarĩ Ngai wambararĩtie andũ othe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori, na gĩtirĩ mwĩtĩo kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra, kĩrathimo nĩ kĩa Ngai.
na uguo ndiraria na rurimi ngoro yakwa ni iramenya kana thimu ino yumite kirathimo-ini kia Ngai. Ngoro yakwa ni yui uguo ndiraria na rurimi rwakwa no gathikiriria ngoro yakwa ni yui kana karamu gaka koimite kirathimo-ini kia Ngai ona ge karaithi kana ga ciringi 5 anga andu akwa matirigite kundehera turamu. Josephine Wanjira nderigite kundehera turamu. Bwana asifiwe sana. Ngiaria uguo ndiraria ngoro yakwa ni yui ngiaria ma na ngiaria maheni. Ngoro ni imenyaga no guo roiga tiguo karapero gaka ni gutunyana aratunyanire. Ngoro ni yui. Bwana asifiwe sana. Ngoro ni imenyaga kirathimo giaku uria gitari na ngoro ni imenyaga na ndungimihenia kindu kiria wina kio na ti Ngai ukurathimite nakio ni roho wa wara ukururitie nigetha kindu kiu giuke moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ni hari undu witagwo munyaka. Itajiragia atiriri ndungata cia Ngai munyaka na kirathimo ni undu umwe. Tandariria iwega o uria mundu woi no ngiurio ri munyaka na kirathimo ni undu umwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uturo-ini uria turatura ariu na aria ithe witu rekei ngoro citu ona cio cithere na ciuge uria ngoro kanua karoiga tondu uria ngoro iroiga tiguo kanua karoiga. Uria ngoro iroiga tiguo kanua karoiga. Na aria Ngai witu ateithitie ciugo cia ngoro igatwarana na kanua matiguagwo matithikagiririo. Ndungĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru ai no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake tondu ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie na kanua karagio wega mutheri no ngoro ina uru mundu cio ni igwikaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagiriria ngoro ya mundu. Guoko na rurimi rugikinyirirwo ni mathara ngoro ikoragwo iyurireire mathara matheri mehia matheri. Bwana asifiwe sana. Ariu na aria ithe witu ngoro yaku ihana atia? Haha tungiuga turute uira. Bwana asifiwe sana. Andu othe mekuga ngoro yakwa ni njega na ina thayo. Uguo roiga niguo. Ngoro yakwa ni njega na ni etereire Mwathani. Ngoro ĩyo ni irumagirira mathani ma Ngai. Ngoro ĩyo ni irumagirira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanaririo muno uhoro wa rurimi. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twicirie uhoro wa ngoro yaku. Na ni ndicirie uhoro wa ngoro yakwa. Twicirie uhoro wa kirathimo na uhoro wa munyaka. Munyaka kaingi na kaingi kindu 88% ni kugerio ugeragio. Ni kugerio ugeragio ndukoragwo nama wina munyaka. Ndukoragwo nama ati wina munyaka.
Na nikio onaga andu aria mothaga moigaga ni kugeria ndirageria, ni kuigirira ndiraigirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo gĩũkaga na marũngo. No ngĩrũgĩrĩra irũngo rĩmwe rĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Ũtengerie mahinda kana ũtengerio nĩ mahinda nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 na ndĩtũmĩthomete na nĩ ũkũndirikania harĩa tũkinyĩte. Thĩinĩ wa Jeremia 32 no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Takenya no refugee niiga. Mena Doris Mwangi Munyaka no usemanie na kĩndũ utakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while lack I would say is more coincidental in that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5. Nake nĩ akarindũra Sedekia amũtware Babuloni, na kuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa Bala na Kalidei-rĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarũ wa Bala na Kalidei mũtirĩ mũnyaka mũkona. Mũnyaka nĩkĩ? Kĩrathimo nĩkĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai kũrathimĩra ciana cia Isiraeli rũgendo rwa kuma Misiri gũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Rũgendo rũrũ-rĩ rũtirĩ na mũnyaka. Rũtirĩ na mũnyaka. No rwĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ mwanyita rũgendo ĩ, nĩ mwathiĩ mwatũngana na thũ ĩ, cia mwĩka atĩa na atĩa. Itinatũhutia tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũrathime. Nĩ mwanyita rũgendo ĩ, nĩ twanyita rũgendo. Nĩ mwathiĩ nĩ mwakinya Iria Itune, mwakora nĩ kũhinganu njĩra. Ũguo mũtirĩ na mũnyaka. Mũisiraeli ndũrĩ na mũnyaka. Mũndũ gwĩtwo Firaũni akumĩte thutha kwe, ũyũ ndarĩ na mũnyaka, ona ndaramenya haha hatirĩ njĩra, ona ndaramenya haha ndangĩgerera. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangĩtuĩkanĩria, haha ndangĩtobora. Thũ ciaku njĩra ĩrĩa ikũgeragia ikĩmenyaga ndũĩ njĩra ĩyo, na ikũgeragia ikĩmenyaga ndũngĩtobora, na makeyarĩra mũno na makoiga setup itũ nĩ njega mũno ya ũrĩa tũngĩnina, ya ũrĩa tũngĩtharia, ya ũrĩa tũngĩharagania. Hau rĩu ndangĩrica ndarĩ na mũnyaka. Ndũkanende kũruta wĩra na mũnyaka, enda kũruta wĩra na kĩrathimo. Ndũkanende gũtongorio nĩ mũnyaka, tongorio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmenye Firaũni thutha na nĩoĩ njĩra ĩyo mũgerete wega. Nĩ aroiga aya matirĩ na mũnyaka, ona matiũhĩgĩrĩire barabara-inĩ ĩno. Na nĩkĩo arera thigari ciake imoime thutha, tondũ nĩaramenya wega njĩra ĩyo magera matingiumĩra akĩrĩ iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩgera atĩ iria-inĩ,
andũ matakĩrĩ na mũnyaka ona matakĩrĩ na meciria akĩrigua reciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mana kũhiũria magĩciria ndũngiumĩra tondũ ndũrĩ na mũnyaka. No we ti mũnyaka ũrutaga wĩra naguo, ũrutaga wĩra na kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na thayũ ũrĩ rũgendo-inĩ. Kĩambagĩrĩria na thayũ wĩmĩkĩre-inĩ yaku na wĩmĩkĩre-inĩ ya maũndũ maku. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na gĩkeno. Ũkaiguaga na thĩinĩ nĩ ũrona handũ hane haritũ no wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai. Firauni akamenyaga andũ aya matirĩ na mũnyaka no ngũmanyitũkia ndĩmacokie na thutha tondũ kũrĩa magerera ayo na matiũĩ atĩ hau hatirĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-inĩ rĩu nĩma matirĩ na mũnyaka wa thĩ ya maturĩra, thĩ ya makunderera, thĩ ya manyihĩra ariũ na ithe witũ. Ũgĩ wao wakinya hau mũthia. Yes. Onao makĩona fiu fiu tũtirĩ na bahati no tũkũnyitwo nĩ Firauni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No hena kĩrathimo kĩa Ngai kĩa barabara. Hena kĩrathimo kĩa njĩra yũĩkaine matu-inĩ ĩtoĩkaine nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ kũrĩ andũ amwe mateng'eranĩtie na ngumo cia thĩ na ndĩramaiguĩrĩra tha tondũ andũ aingĩ marenda makorwo nĩo maroiga. Nĩ mũnyaka maretha ti kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩa Mũisiraeli gĩtionekaga na maitho ma mwĩrĩ na thakame. Nĩ kĩhithagwo nĩ igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa Ngai endete nĩ kĩhithagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũru magagũcorera ũrĩa ũkweherio no ũrĩa ũgũkanjĩrwo nginya marũa ma wĩra ũcio ũrutaga mone ũrĩa ũgwĩka no ta maka tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ũhoro wao kinyaga hau. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkaruta wĩra gĩgatuma njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa kĩrathimo na kĩheo. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩna na gĩtiongagĩrĩra kĩeha na gĩtigũkuithagia mĩrigo mĩritũ na ndũkoragwo na stress tondũ nĩ ũramenya mwene kĩo. Rĩrĩa njĩra yonekire iria-inĩ ndĩrenda twarane na rũgendo rũu rwa Isiraeli tondũ nĩ tũthomete na twanathomerwo maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mehũgũrire ũguo makĩona thũ no gwĩkwa iroka na haha hatirĩ njĩra. Rĩrĩa kĩrathimo kĩa Ngai kĩamatongoririe njĩra ĩkĩgĩa maĩ-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtongoragia mũndũ ruo-inĩ. Ũkahotana ruo-inĩ andũ metereire ũthire. Andũ metereire ũharagane. Kĩu kĩrathimo gĩgagũtongoria nginya gĩgatigĩrĩra nĩ woimĩra. Bwana asifiwe sana. No nyende wĩrirĩrie kũrathimwo nĩ Ngai ũtigane na mũnyaka wa thĩ. Tondũ mũnyaka wa thĩ nĩ kũrongorio ũrongoragio. Na mũnyaka wa thĩ nĩguo wĩ mwĩtĩo. Na nĩguo andũ mahi kũrĩ andũ me mũnyaka. Ũcio arambĩrĩirie kaũndũ na karathiĩ gathiĩte ũcio nĩ mũnyaka. Gathiraga o narua. Bwana asifiwe sana.
no kĩrathimo kĩa Ngai gĩthiaga kahora kahora kahora. Ũngĩrora rũgendo rwa ciana cia Isiraeli nĩ ũkũmenya andũ acio marĩ arathime, tondũ mambĩrĩirie training ya ciama, mambĩrĩirie gũtũrĩinwo na ciama. Nĩ ngũkenio nĩ Ngai wakwa tondũ nĩ Ngai, tondũ ti andũ aingĩ mataũkagwo ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie rũcinĩ rũrũ umenye kana nĩ mũnyaka ũgũtongoragia kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Menya kana nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtongoragia kana nĩ mũnyaka, tondũ ũndũ ũngĩ wa kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩciria ũhoro wa kĩrathimo na mũnyaka, no wĩcirie nĩ brother na sister, no irahanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Na Ngai ndahotanagĩra mũnyaka, arahotanagĩra kĩrathimo gĩake kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũnyaka nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Tarora andũ arĩa othe manakorwo na mũnyaka wa gũtha ciuthi makarĩa mbeca nyingĩ, ũnjĩre nũ ũrĩ waigua tũragia ngumo. Ona nĩ ũkoraga indo iria mothire marĩa mamirioni ma mbeca nĩ ciathirire, ahũraga nguo na hau, kana nĩ wagiĩkaga tondũ nĩ mũnyaka. No kĩrathimo kĩa Ngai kĩambagĩrĩria na kahĩndĩ ga karatarĩ, gĩthiaga na marũngo kahora kahora na nĩ gĩtũraga. Githĩ to inyuĩ mugaga gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori? Kaĩ mũnyaka na ciuthi na kĩ cikiongagĩrĩra kĩeha kana maithori nĩkĩ? Tondũ nĩ cia mũndũ kwĩyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũndũ ndĩraririe nake mũno mũthenya wa ira, ndĩramwĩra Ngai nĩ agũteithie mũno na akũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ wĩ ũrimũ-inĩ mũingĩ mũno. No andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ mũtheri, tondũ ũreka ũndũ ũkenia andũ, ndũreka ũndũ ũkenia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana andũ aya Ngai matahirwo nĩ Nebukadinezaru, rĩrĩa matahirwo, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ona marĩ kũrĩa matahirwo, makaĩra Ngai nĩ aiguire. Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũrĩa, Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũnyua, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao, na akiuga nĩ mũrĩgethaga ona mũrĩ atahe. Mũririkana nĩ tũthomete handũ hau, nĩ mũrĩrĩaga na nĩ mũrĩnyuaga, na ona anake anyu no marĩhikanagia na airĩtu anyu no marĩhikaga. Ũcio nĩ mũkayo wakairwo nĩ andũ arindũre, nĩ andũ atahe. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ wĩ kĩoho-inĩ. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ mũtahe. Akĩrwo nĩguo nĩ wangaĩra mĩaka ĩyo 70 nĩ mũrĩrĩmaga na mũkagetha. Mũrĩ o kĩoho-inĩ nĩ mũrĩhikaga na nĩ mũrĩhikanagia. Ũrĩ o kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩkĩ kĩngĩkĩriganĩra mĩaka 70 atakĩrĩ mĩnyinyi, ũtagĩkĩririkana wĩ muohe.
akire oho kira muthamaki wa kurekereria wira akuririkanie we muohe noke na maroro maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Makiro nĩ mũrĩhikanagagia na nĩ mũrĩhikaga, no mũrĩohe. Ari na ithe witũ nĩ tũrahonoka tukoiga Jesu nĩ mwathani, no tũrĩohe. Tũrĩohe meciria-inĩ, ngoro-inĩ, ona mũrorere-inĩ wa maũndũ tũrĩohe. Bwana asifiwe sana. Niki tondu mũrathimĩre wa mũndũ wa thĩ, mũndũ etĩkĩtie mũndũ atoka mũno nĩ mũrathime, na nĩguo no kĩrathimo. No menyerera ũtonga waku ndũgakorwo nĩ wa mũnyaka. Menyerera mũno ndũgakorwo kanyũmba kau gaku nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Menyerera mũno gakari kau gaku gatigakorwo nĩ ga kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie atĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 31. Jeremia 31:35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya. Jehova ona akarumia mawatho, no igua nĩ mawatho ma mweri. Bwana asifiwe sana. Na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Ũcio nĩ kwaria ekwaria, na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 31:35. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Ũcio nĩ kwaria ekwaria, na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũyũ Jehova ũtũmaga riũa rĩare rĩkarekereria ũtheri, no rĩrĩa rĩaheirwo wĩra ũguo noguo rĩrutaga. Jehova ũyũ wagayũkanirie njata na mweri, akiuga ici irĩũkaga ũtukũ, na itirĩ ciathama na itirĩ ciacenjia. Jehova ũyũ ũtũmaga iria rĩrĩa inene rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Ũcio Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria kwaria, na korwo nĩ ũyũ Jehova akĩaria, thikĩrĩria mũgambo wa Jehova. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mũnene gũgũkĩra, na nĩ mũnene kũngĩra. No ndungata nyingĩ cia Ngai tũnenehete gũkĩra Ngai ũrĩa waragia, ũrĩa ũkiragia maũndũ mothe, ũrĩa ũtũmaga riũa rĩtũre harĩa rĩrĩ. Tũnenehete kũrĩ Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩnyihĩrie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũyũ ũtũmaga mawatho ma mweri marumio nĩ mweri. Ũyũ wekĩrĩire riũa watho na riũa rĩkĩrũmia watho. Ũyũ wekĩrĩire riũa njata watho na njata ikĩrũmia watho. Ũyũ ũtũmaga iria rĩrurume na makũmbĩ marĩo marahũke mũno, no iria rĩkahorera, rĩkamenya nĩ ihinda rĩa mwene ithuĩ gũthamaka. No athamake na njĩra ya marurume na njĩra ya rũhuho.
Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tondũ wa inyuĩ kwĩhoka mĩhianano mĩhonoku, marurume nĩ mekũruruma, huho nĩ ikwarahũka, ariũ na arĩa ithe witũ. Mathĩna na maruo na mũthiro nĩ ũkwambĩrĩria, tondũ nĩ mwatorio nĩ riũa na mweri icio itũraga ihoreire, no inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai ng'eni. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai cia mĩhianano. Inyuĩ nĩ mwarahũkĩra ngai cia mũnyaka, no Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti wa mwĩgano. Ngai witũ ti mwĩtĩi. Ngai witũ ti wa kwĩgũtha gĩthũri. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Nĩ Ngai ũgwĩka ũndũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩinaine. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ mabũrũri ma Amerika. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ bũrũri wa UK. Ngai nĩ mũrakaru nĩ mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩ yothe ĩhokete ngumo na igweta, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga iria rĩarahũre makũmbĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtũmaga huho ciume iria-inĩ nĩ mũriganĩirwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa wathaga njata na riũa na mweri. Na mweri harĩa waigirwo ndũthamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Njata harĩa ciaigirwo, njata cia igũrũ itithamaga kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nowe wĩna mĩaka 3 kuma waciarwo, andũ kinyĩtie mĩaka 40, andũ kinyĩtie mĩaka 50, no ũgiĩte Ngai na mwĩtĩo ũcio waku, ũgiĩte Ngai na mwĩyũngũrũrio ũcio waku, no kainamĩrĩra Ngai ng'eni. Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene nĩ egũkiria thĩ, na egũkiria thĩ mũthenya barigici. Ti riũa na njata na mweri gũkorwo ikinyitana kũgĩe nduma. Gũkũgĩa nduma ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ materĩgĩrĩire. Gũkũgĩa mũũro na mũthiro ona andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩa mathomaga riũa na mweri na njata na rĩera matoĩ. Ũũgĩ wanyu nĩ ũnogetie Ngai. Ũmenyo wanyu wa maũndũ nĩ ũnogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mararũmĩrĩra Ngai ya mũnyaka no matirarũmĩrĩra Ngai wa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na agũteithia. Ndĩroririe Ngai kĩũria mũthenya ũngĩ, ndĩroririe nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra kana nĩ ihinda rĩa kũhunjia kana nĩ ihinda rĩa kũrutana. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arathiĩ aguũrĩtie. Ũici no tunyani ũregeire gwaku mũciĩ, no nĩ ũrawarĩrĩria. Maheni na mawaganu ma mĩthemba yothe maiyũrĩte nyũmba yaku, no nĩ ũramarĩrĩria. Ũtunyani na ũhahami wa maũndũ ũroiga nĩ mũnyaka na ng'ania nĩ mũũgĩ, aramabangĩire aramathiorire mũthenya barigici. Nĩ thĩna waku, honoka. Ng'ania nĩ mwara, nĩ arahotire gũtunyana mũgũnda ũcio, nĩ arahotire gũtunyana nyũmba ĩyo, nĩ arahotire gũtunyana mbeca icio, nĩ arahotire kũhenania, arona gĩa kũrĩa. Icio nĩ ngai cia mĩnyaka iria andũ mehokete na iria mũtarenda kwĩrwo ũhoro wacio, tondũ nĩcio mũkũrĩte mũĩ. Nĩ harĩ Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori. No ngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũtunyanĩte kĩndũ, thiĩ ũcokie. Ihinda rĩrĩa iheana nĩ inyinyi, thiĩ ũcokie kiugo ũtunyanĩte.
ungikuwa wi hau na muruguo kana mwariguo kana mukaguo kana muthuriguo ni atunyanite kindu ngai cia menyaka cicokia ikurie nacio cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi marenda gutongorio ni ngai cia menyaka ciretwo ngai cia ni mucanuku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kihuthagio mbere ucio ucie mbere ucio ri ni mucune maitho ni mbaka. Jehova we uria utumaga liwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho. Inu ndirecirie kana ona ningwiciragia uhoro wa kiugo giki ndona korwo liwa ritiaraga muthenya uguo kungituraga nduma. No Jehova akirietha na maundu macio nimo tuteciragia uhoro wa ngai witu uria munene namo twiciragia ni kawaida. Riri liwa rigutuika nduma muthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Muini wa rwimbo agiteithio ni ngai akiuga muthenya ugakia to muthi liwa rituike nduma mweri naguo garurukio kahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahukai tondu kiria kiri thahu ni kirugamite haria hatheru na gikahenia andu king'ang'a-ini muthenya barigici. Tene kia ngai munene no ti kia ngai munene. Bwana asifiwe sana. Gutiri andu me maheni mega tondu aria mahuthagira ngai cia menyaka. Ithe ndukuona ta Musa agĩtongoria Isiraeli ni atondoiraga. No igua Firauni ta andu atondoiraga akiaria na Musa. Bwana asifiwe sana. Amka. Andu aingi maikarite nyumba-ini cia menyaka. Andu aingi mararuta biashara cia menyaka. Andu aingi maratungata ngai wa munyaka. No ti kirathimo kia ngai. Ngai witu arotuteithia muno na ngai witu atuhotanire muno. Bwana asifiwe sana. We uikarire munyaka ukiriria wire ngai riu ni ngwenda kwirathimirwo niwe. Riu ni ngwenda utwarane hamwe nani tondu ni ndamenya niwe utumaga liwa ligie na muthenya ligie na utheri muthenya litwikiririe utheri muthenya na haria warigire nduri waricenjia. Nyuna ni makagio muno ni Johana wa kuguririo tondu ni onirio thito ya indo icio. Ithithigo twathomire tukiigua akionio nginya thito ya marurume, akionio thito ya riwa, haya iru no munene tiga ni ngai ri tiga ngai no munene gukira Johana. Bwana asifiwe sana. Tiga ngai the ngai muri na ngai roho mutheru ri Johana akire munene. Araika magiathagwo mamuhingurire mirango ya thito ya indo cia bara cia ngai na ti meciga na ti maturera ni indo huthu muno. Ngai witu ni atuteithie. Tiganai na ngai cia menyaka. Tigana na ngai wa munyaka. Ngai wakwa ni ngai wa kirathimo, ni ti ngai wa munyaka. Na ni njui kirathimo kia ngai gitiongagirira kihaka na maithori. Iguru riri twetagirira guthie ari na rithe witu tiria munyaka. Tiria munyaka. Na kigongona giki turatungata tikia munyaka, giki ni gia kirathimo kia ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngai witu ni mwihokeku. Jehova owe uria utumaga riwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Bwana asifiwe sana. Ekoaria
na utukwe owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekuruma ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Tereke tuthome mugendi wa 36 thiini wa Jeremia 31. Jehova ucio egukiuga atiri mawatho macio mangeriganira ndige gucoka kurumbuia uhoro wa muri hindi iyo ona ruo ruciaro rwa Isiraeli rukahuka rwage gucoka gutuika ruriri hari nie tene na tene. Ari na rithe witu mutikareke tuhuke wira-ini wa Ngai ni tondu wa kurakaria Ngai witu. Kuriganirwo niwe mwene riua, niwe mwene njata cia matu-ini, niwe mwene mweri. Tukambiriria kurongoria Ngai ingi cia munyaka, Ngai cia kugucia na mihindu. Guciragia uhoro wa mundu gwitwo Kornelio. Kirathimo gia Kornelio kia mukoriria hinguritie maitho uguo. Confirmation ya Kornelio ya mukoriria hinguritie maitho uguo. Kwaja maandiko moigaga agicuthiriria makite thiini wa Korintho 10. Ungithoma Korintho atumwo 9 guko uguo atumwo 10 ni ukuigua uhoro wa Kornelio. Cornelius. Tondu we ndethaga Ngai cia munyaka. Atungataga Ngai wa iguru, akahoya Ngai wa iguru, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya iguru rigitumana. Iguru rio ryenyewe rigitumana. Muraika wa Ngai wa kirathimo akirekererio hari Kornelio. Ti muraika wa munyaka. Akirwo Kornelio akiuga agicuthiriria makite. Uheani waku, gutugana gwaku, utungata waku ni ukinyete iguru kuri Ngai. Uguo ni uririkanitwo ni iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kirathimo akierekera hari Kornelio. Utungata waku utekunegena, uheani waku utegu complain, utugi waku ona kuhoya gwaku na guthaithana gwaku ati makaya macio na wira ucio wothe urutite ni unginyireire, ni ukinyite gite-ini gya thamaki. Uguo Kornelio ti munyaka ni kirathimo. Muraika wa Ngai yoimire iguru agioka hari Kornelio. Muthenya farigisi tondu ni Ngai. Akimwira Kornelio, Kornelio agicuthiriria makite. Haleluya. Utungata witu, utugi witu, uheani witu, mathaithana maitu, reke ituike maundu macio na ngoro theru. Tondu iguru nirigo confirm uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muisiraeli ni ariganirwo ni mawatho maria Ngai aheanite. Akambiriria kurongoria Ngai giretwo munyaka, Ngai ingiretwo ngumo, Ngai ingiretwo igweta, Ngai ingiretwo kwigiritania. Ngwiyohithania na mundu uyu ngoro ngitapu maguta ma gavana. Ngwiyohithania na mundu uyu ngoro ngitapa anointing. Hallelujah. Ni ukuhinguka. Kuri anointing cia minyaka iria yendagwo tuburi-ini. Kuri anointing andu menayo no ti ya Ngai mutura muoyo. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti mwitei. Ngai witu ni mwenyihia. Na Ngai ni athuire andu aria etei. Na ni athuire kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana.
na Ngai witũ arokuhotanĩra. Eheria ũtũũro wa mũnyaka, eheria ũtũũro kana ũikaro wa mũnyaka, eheria gĩtũũro kĩa mũndũ ũrĩa mwaganu thĩinĩ waku, atĩ we wĩhokete mũnyaka, ndwĩhokete kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhoka kĩrathimo kĩa Ngai nĩgĩkinyagĩrĩra rũciaro na rũciaro, njiarwa na njiarwa ciaku, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩgĩkinyagĩrĩra rũciaro, na no gwĩka wega tu. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya barigici. Ririkana Ngai ũyũ nĩ mũnene, ũyũ ũtũmaga iria rĩrĩa inene rĩkireki, rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekwarahũka rĩgakira, na gũtirĩ ũngĩhota kũrĩhoreria no mũrũ wa Ngai. Arutwo na korwo Petro nĩagereire maaĩ igũrũ ũrĩa Jesu agereire, no akinyire handũ akĩhorokera. Guo binadamu ni binadamu, na hatirĩ wageririe kwambararia guoko arũgamie makũmbĩ, gũtirĩ wageririe kũrũgamia guoko arũgamie rũhuho. Nĩ kũrania moranirie kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ rũhuho na makũmbĩ nĩ imwathĩkagĩra. Nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ti Ngai ya mũnyaka. Ũyũ nĩ Ngai wa kĩrathimo, mũriũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mũnyaka ingĩambĩrĩirie kũmenya nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ĩno nĩ hĩndĩ ya themithũ, nĩkĩo rũhuho rũrarahũka, nĩkĩo makũmbĩ mararahũka. Marahũkaga mweri wa kana, makagwa magathiĩ ũguo, metagwo tsunami. Yũkaga mweri wa gatatũ, yũkaga mweri wa gatandatũ, nĩwe ũĩ. Tondũ Ngai cia mũnyaka nĩ kũgeria, andũ ao nĩ kũgeria mageragia maũndũ na kũbahatisha. No Ngai witũ nĩ Ngai. Menya Ngai ũyũ nĩ mũnene, menya Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Barelea tũgũkorwo nayo na Kalidei nĩ makĩenda kuonania mawĩko ma Ngai wao, no marenda gũtua nĩ Ngai witũ. Ndikana nĩ wajigua thĩinĩ wa tũmu ndeciria ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Ngai ũyũ wa Akalidei nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ na ahunjie agĩtua nĩ Ngai witũ araria ũhoro wake, na andũ aingĩ matiĩtaũkwo. Ngai aromũhe roho wa gũkũrana, Ngai aromũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai aroreka mũguũrĩrio maũndũ marĩa mehitho-inĩ na marĩa mahithe, tondũ Ngai iria iratungata kĩgongona-inĩ nĩ Ngai cia mĩnyaka, ti Ngai cia kĩrathimo. Nĩ Ngai cia ngumo, Ngai cia igweta. Ngai arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũhĩtũke hau 3, ũke ũguo, ũke haha ũguo. Nĩndona. Taingĩra na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia 34. Jeremia 34. Kwĩna tarĩ 35 no nĩ 34. Ũingĩra kamara-inĩ ga 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo.
Tajirai Muthamaki Sedekia arĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Tareke tũthome haha ũguo nĩgetha ũnyite rĩ, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ, onokorwo twĩna ndagĩka iria Ngai tũtigarĩtie rĩ, tareke tũcoke thutha hani Jeremia 34 verse 6 nĩgetha ũnyite. Tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia andũ arĩa me thĩinĩ wa ngai cia menyaka, nĩgetha mahĩngĩcie andũ mecirie muone tarĩ Ngai wa Isiraeli ũrathamaka, no ti Ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ, Ngai-inĩ egwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Ndanetha Jeremia ũrĩa we, etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia, no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai, no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai? Nĩrenda onekana nĩegiritanĩtie na Ngai, no athire gwetha mũkalidei wa ngai cia mũnyaka, oke tuĩte wa Ngai wa igũrũ, no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa mũthamaki kwĩyohithania naguo nĩ kuonania Ngai-inĩ. Ũguo no nginya acarie Jeremia, no Jeremia ũrĩa ũrethwo nĩ wa ngai cia mũnyaka, na ndũngĩkũrana. Jeremia ũrĩa ũracario nĩ wa ngai cia mũnyaka, no ndũngĩmenya. Na kĩrĩndĩ gĩothe nginya kĩrĩa kĩreĩta Mũisiraeli gĩtirakũrana ũyũ Jeremia ti wa Ngai witũ, tondũ nĩohe maitho. Ũyũ Jeremia ti wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ anyinyi mũno mekũguũkĩrwo, nĩ anyinyi mũno maguũkĩirwo. Haya, tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na mũgendi wa 9. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo. Amen. No ituĩke cia kwĩyathaga, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ũrũĩ nĩ mũritũ, andũ a Ngai nĩ tũkũnyita, no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ngombo na njohe itarĩ rohorwo no ngombo. Ũtarĩ rohorwo kombo-inĩ wa waganu na wa ũici ũrĩ ngombo ya mehia.
utari rohorwo uragani-inĩ ũrĩ o ngombo ya uragani, utari rohorwo maheni-inĩ ũrĩ o ngombo ya maheni, utari rohorwo ũici-inĩ ũrĩ o ngombo ya ũici. Na mawaganu macio nĩ megũkũninĩra bamĩrĩ, nĩ megũkũnyarirĩra rũciaro rwaku, tondũ icio nĩ ngai cia mũnyaka. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 10 ona gũtuĩka ngai witũ no mwĩhokeku, wambe ũnyite na ũtinde ũgĩciria ũhoro ũyũ, nĩ tũkũũteterithia wega nĩgetha andũ a Ngai manyite. Ndikũnoga nĩ gũcokera, nawe ndũkanoge nĩ gũthikĩrĩria, nawe ndũkanoge ngĩcokera, ndũkanjĩre nĩ tũthomire mũno handũ hamwe. Nao anene othe ona andũ arĩa othe nao anene othe ona andũ othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio, magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩa Sedekia na Jeremia, atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ethiĩre oro ũguo, ĩtuĩke ya kwĩyathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka ciĩthiĩre. Ndĩrenda twarie ũhoro ũyũ na fashion ĩrĩa ndĩrenda ũnyite nayo, kamũira tũgũkinya hau ningĩ, tondũ tũtikinyĩte Jeremia 34 tumenye ũhoro wa kuohorwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, atĩ bũrũri nĩ muohe. Bũrũri ti muohe, nĩ andũ ohe. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩtĩkanĩirie ũndũ ũmwe, makanitha mothe nĩ metĩkanĩirie ũndũ ũmwe, atĩ bũrũri nĩ muohe, no niĩ ndiĩtĩkanĩtie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Jesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ihinda rĩa thĩ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa matũũra kuohorwo, nĩ ihinda rĩa bũrũri kuohorwo. We niĩ ndirĩ hau, ndũkandaranĩrie nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno harĩ ũrĩa njũĩ, harĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Andũ othe makĩrĩkanĩra na makĩnyitana, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore ngombo, nĩ ihinda tumagare tũthiĩ tũkohore bũrũri. Haleluya. Nĩ harĩ mũriũ wa mũnabii ona ũmwe waguũrĩirio gũkiumagarwo na gũgĩthiio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha. Githĩ ti kwĩrwo mwerirwo nĩ gwethwo? Githĩ ti kuoroterwo muoroteirwo? Kawariganĩrwo aria nabii marĩ na ũnabii thĩinĩ wao. Kaĩ ũnabii wa ariũ anabii ũkuĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũririkana. Haleluya. Tiga ndĩrona nĩ tũkũburuti hanini na ihinda rĩu no rĩgũkinya, no ingĩamũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na haha mbere, na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndĩrĩthoma thomete, ũguo ndũkarigwo nĩ atĩ nĩ ndĩrĩthoma thomete. Ona ingĩaga kũrĩthoma, igũrũ nĩ rĩharũrũkagia gĩkũnjo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ a Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩ anengagĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake, na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndiandĩkaga, ona ndũkona ngĩandĩka handũ ngĩhunjia the point. Ndingĩhota, tondũ ti niĩ ndĩhũthagĩra, nĩ Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ moka ũrenda ndĩmahe ũhoro ũrĩkũ? Ũkanengererio gĩkũnjo. Andũ aya matariĩ ũũ, andũ aya maikaire ũũ, ndĩrenda ũmere ũũ.
no ti njĩra nĩ ndĩharĩirie ũrĩa ngahunjia Sunday nyandĩkĩte pointi nyingĩ nĩ njega ndiroiga nĩ ũru we wandĩkaga andĩka we wandĩkaga andĩka Ngai witũ na nĩendete maandĩko Bwana asifiwe sana no na ciheyo rĩ itikĩhana na Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ke tũthome tu wĩkuĩre tũthome tu wĩkuĩre na wahota gũcokera ũcokere Jeremia 39 kwambĩrĩria 15 no thome yothe no tareke tũthome kuma 15 na ngamuthi nĩtwathoma scripture nyingĩ na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri agĩkĩrwo atĩrĩ thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi ũmwĩre atĩrĩ Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩ ngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũru na ndĩrĩke wega namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya Barigici na nĩ mũkoiga angahe kamũgweta twaiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ haleluya no rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio haleluya ũguo nĩguo Jehova ekuga nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra tigai gwĩtigĩra tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ aingĩ tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria Ngai wao kaburi-inĩ iyo maandiko imekataa tũtikũneanwo tathikĩrĩria ũigue andũ acio wĩtigagĩra na ha ũmenye ndagerera igũrũ ariũ na ithe witũ ũguo nĩ wega ũmenye no tũrĩcokera ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora ũretigĩra kĩ tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ ona ũngĩbangĩrwo kũragwo kana kũninwo na hiũ cia njora Ngai nderekũninwo kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona njama ũngĩbangĩrwo ya kwenjerwo irima ũthikwo ndwĩthikwo Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũhonokia Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ nĩ ũndũ ndirĩ hingo itegũkũhonokia nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ Bwana asifiwe sana wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ tigai gwĩtigĩra tungatai Ngai ũrĩa we ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũhonokia kũrĩ ngai ici cia mĩnyaka tondũ Ngai witũ ti wa mũnyaka nĩ wa kĩrathimo amen Ngai witũ ti wa mũnyaka nĩ wa kĩrathimo tathikĩrĩria ũigue nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora ugai ameni no nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ
niundu nini nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga niundu nini ni uturaga wihokete ndiwihokete ngai cia menyaka ndiwihokete ngai cia kurongorio tufuri-ini ngai uyu gukuhonokia muthenya barigici na rie kuharurukia muthenya barigici na gutiri kundu mugukorwo muthiite wihoke ngai wa kirathimo kiria kio ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga Bwana asifiwe sana gucokerere ringi kamuraini ga kuma 15 na ginya 16 na 17 na 18 tathi thome maandiko macio wega thiini wa Jeremia 39 Bwana asifiwe sana na riri ndumiriri ya Jehova igikinyirira Jeremia ihinda riria atuire ohetwo kuu kihingo-ini kiu kia arangiri agikirwo atiri thiwarie na Ebedi-Meleku Mukusi umwire atiri Jehova munene wa ita owe ngai wa Isiraeli ekuga uu atiriri uhoro wakwa uria ndaririe ningaurehithirie itura riri ndirike uru muthenya barigici na ndirike wega namo maundu macio magikwo ukionagira we mwene muthenya ucio no riri ningakuhonokia muthenya ucio uguo niguo Jehova ekuga nawe ndukaneanwo moko-ini ma andu acio witigagira niundu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora na ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo niundu nie utuire wihokete hau thikiririe muno niundu nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga Bwana asifiwe sana laini ya 18 imakwo muno Paul kane mukomire niundu ndiri hingo itagakuhonokia nawe nduri hingo ukoragwo na ruhiu rwa njora na ni ugutura muoyo na wihonokie tari gwitaha witahite hari gikuo niundu nie utuire wihokete uguo niguo Jehova ekuga Jehova munene wa ita Jehova murui bara Jehova muhotani maundu-ini mothe Jehova mwene riua Jehova mwene uhoti ni araria nawe ndi kana ne waigua kana waiga mabuku mothe ni mathomirwo maingi tokona nduranyita haria twambiriirie Jeremia na 39 ni mwame highlight Bwana asifiwe sana ndugathikiririe ndeto cia mundu thikiriria ngoro yaku na uria Ngai araguteithia ndakwira cokia kiuiyite nuona kana kau ke moko-ini maku ugukaninithia na uici ucio nuona muthuri ucio wihokete no umuninithie na uici ucio nuona mutumia ucio wihokete no umuninithie na uici ucio muci ucio waku muthakari leke tiga gwitwo mucie wa munyaka leke witwo mucie wa kirathimo kamugunda kau gaku handaga tunyeni leke gatige gwitwo kamugunda ka munyaka leke getwo kamugunda ga kirathimo tondu kirathimo kia Ngai gitithiraga na gitiokagirira kihaka na maithori na niro wamenya undu ungi munyaka mundu ni ehithaga muratawe tondu toko niwe urahenirie munyaka mundu ni ehithaga ithe mukuru ithe munyinyi anti tondu ni tata wanyu urakonire kana murata ni uratunyire bia ciake ni uratunyire mugunda wake ni munyaka ni wihithanagirwo no kirathimo uthiaga ukinyite wega ona wathii thoko kugura makorofia uthiaga utegwitigira utekwihuga ona ndurabatara bodyguard haleluya
tondu ni kirathimo wina kio ti munyaka winaguo ti wara win ti utonga wa wara winaguo ni moigua andu a Ngai ni twanyitanira ari na rithe witu ndukana make ni igenyo iria mundu akuigagirira ndukana make kujungi akuigirirwo kigenyo wi mundu wa Ngai haya we nduri witu nicio ti cia gutumutindi ukirira haya ndukana make ni uria andu makwaragirira na uria andu matwiragia ndeto ciaku ndukana make nucio ni ndo agukugia wage kuhunjia kiugo kia Ngai acio ni andu me Ngai ni icio cia menyaka haleluya no tugucoka twarie uhoro wa munyaka na njerenge amen Bwana asifiwe sana ngwira atugeraga laini ciothe tondu Ngai witu ni atuhete uge no menyo mutikirathimo itwarithia tena maito wa kigongona ni araingira tha ici hihi mamu ni araingira ndinaririkana twaririe maundu maingi ndariganirwo Ngai witu amurathime na mwike wega tuonane hwaini God bless you. Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamagaithirio hoti wa Ngai ndamagaithiria hinya wa Ngai ndamagaithiria thenjeri wa Ngai na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera niwe twanengera cira witu niwe twanengera maundu maitu niwe twanengera mawira maitu niwe twanengera micii itu Jehova muthamaki wa thamaki maithori maitu niwe twanengera muhoti witu Ngai ukuma hariwe hinya witu kuma hariwe ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itheru ulikuwa na makusudio na malengo mfalme malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako reke hinya waku uture haha mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority uguo Saitani angiathire kwirihiria kuri ciana cia Musa o haria iri ciakoragwo cirigiirwo wega na kigongona gio thinjiri mwathani arogocwo Ngai niwe ukite akurihirie Ngai niwe ukite akuhonokie mwathani arogocwo Ngai niwe ukite akugarurire muturire Ngai niwe ukite agwikire hinya andu aria makoragwo mari itumumu makona taitangiuma haria ndiri yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngithie kiwanja kia ndege
yumini nimekuhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nimekuhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.